Ngwambĩrĩria na Joel 2 mũhari wa 25. Neho ngwenda ũhingũre na ũkorwo ũkĩhingũra mũhari wa 25. Ndenda kwaria ũhoro wa mwaka. Ũhoro wa gũkũra mwaka. Ngwambĩrĩria na gũkwĩra mũndũ o wothe rĩrĩa aciarwo nĩ arĩ mĩaka yake. Na no nyende wĩra mũndũ ũcio mũrigainie nĩ ũrĩ mĩaka yaku. Na no nyende ũhũthĩre kanua gaku rĩngĩ uge nĩ ndĩ mĩaka yakwa. Mĩaka yakwa. No ũndũ ũmwe mũnene nĩ ũyũ. Ngai rĩrĩa ombire thĩ, let me go back kidogo nirudi nyuma kidogo. Rĩrĩa Ngai ombire thĩ, nĩ ombire kĩndũ gĩtagwo time. No agĩcoka akĩona time ndĩngĩmanĩnjĩka ĩtarĩ ngayanie. Akĩhotithia andũ na ũũgĩ wao kũgayania mũthenya. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩrĩa rĩaragia ũhoro wa creation, rĩtiheanĩte definition ya kiugo time. Rĩtiheanĩte. Riugaga Ngai agĩkĩra nduma na ũtheri, na kuo gũkĩgĩa mũthenya, na gũkĩgĩa ũtukũ, agakinyia hau. Kũngĩ rĩrĩa kwagĩire na ũtũũri wa andũ, the existence of humankind, rĩrĩa manjirie gũtũũra, akĩmahotithia kũgĩa na nyamũ ciĩtagwo ndaramĩaka. Ndaramĩaka ciambĩrĩirie harĩ nukta. Na no gũkorwo andũ arĩa athomu mũno maũndũ-inĩ mau mangĩũka haha, no matũũre nĩ kũrĩ kanyamũ kanina nini kwĩ nukta. Nukta nĩ thaa, nĩ time, nĩ ihinda rĩrĩa rĩteng'eraga mũno ũndũ rĩtangĩonekana maitho. Rĩthiaga ũguo rĩteng'erete. Thimũ yaku angĩkorwo nĩ ĩrĩ hau hetagwo handũ hetagwo stopwatch. No ũthiĩ ũrore ũhihinye stopwatch, ũhũthĩre nyamũ ĩrĩa ithabu family ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ ateng'eri, nĩgetha rorwo ateng'era ndagĩka cigana. Nĩ muonaga thibindi ĩrĩa thayo ĩthiaga nayo, hangĩkorwo hatarĩ kamera no kũgĩe ngarari cia no wacinda, tondũ matiganaga na gĩthũri ũguo. But let me tell you, can someone rush here? Somebody who is quick. Thank you. Aikoro tũgũteng'erete na brother ũyũ wĩtagwo Mike. Na Mike ndamũcindĩra haha ũguo. Nĩ hinya mũno maitho ma mũndũ mamenye no wacinda. Nĩkĩo haroragwo thaa. No ũndũ ũrĩa ũmakagia, andũ aya matiganĩte ũũ, nĩ ũkoraga magũtiganĩte na nukta 90. Kĩrĩu kaithire atĩa acio? Nĩ matigana na ihinda inene mũno, no mũrona manyitanĩte. Definition ya time nĩwe ĩteithũranaga mbara. Time nĩwe ĩtũmaga ũrware. Time nĩwe ĩtũmaga ũkũre. Ũkũraga tondũ within the time. Mũndũ akwabuthaga tondũ wa time. Arĩa mathomete science nĩ moĩ. Ĩtagwo mata, ĩno nĩ mata. Nyama ĩno science ndĩmĩtaga meat kana fresh, ĩmĩtaga mata. Na mata ĩndikĩaga nĩ ũndũ wa time ĩrĩa yakorwo ĩtarĩ na oxygen. The time ĩrĩa mata yaikara without oxygen, it will decompose. Koguo Ngai agĩthondeka time, amĩũmbire arĩ yo definition ya mĩaka na ũtũũro. Koguo gatũnyamũ tũtagwo seconds. Second ikathiĩ kahora kwa nukta. Cigĩtarwo 1 2 3 ciakinya 60 ikĩheo rĩtwa igĩtwo ndagĩka. Ndagĩka nacio igĩtarwo 1 2 3 tondũ irathiĩ kahora ningĩ gũkĩra second. Ciakinya ndagĩka 60 cigĩtwo mathaa. Gũkĩoneka nĩ ciaingĩha mũno gũthondeka mũthenya. Mathaa, ithaa rĩu rĩtwo ithaa, no rĩheirwo mathaa 12 rĩtwo mũthenya. Na nĩgetha nginya sentence ĩkuhĩhe, andũ matigage kuga atĩ worio nĩ thaa cigana kũgĩa nĩ second ngiri 13 na 700 ĩgetwo minutes. Na nĩgetha worio nĩ thaa cigana handũ hauge nĩ ndagĩka 200 ũkaugaga nĩ mathaa mana. Na nĩgetha ndũkaugaga nĩ mathaa 13 ũkaugaga nĩ mũthenya ũmwe. Kahũthia statement. Naguo mũthenya ĩgĩtarwo yatuĩka mĩthenya 7 ĩgĩtwo wiki. Handũ ha gũtinda ũkiuga nĩ thikũ 7 ũkaugaga nĩ wiki ĩmwe. Cikanyitithanio irĩ 4. Handũ ha ugaga nĩ wiki 3 na wiki 4 cigetwo mweri. Nayo mĩeri ĩkĩnyitwo 12 ĩgĩkũnjwo. Handũ ha tindaga ũkiuga nĩ mĩeri 11 12 ũkaugaga nĩ mwaka ũmwe. Koguo tigayanĩtio ũguo. Ũngĩragwo wa ihinda rĩigana atĩa Jennifer Karugo ũkauga ndĩ wa mathaa 100 magana mana ma
nginya ndo makona we mukuru muno. Ata how old are you? Dena mathaa guku thi. Dena mathaa milioni 1 na nuthu. Yokyo oya ndagika cigana. Ona itingi gweteka. So then you are composition ya mahinda. Oguo maformirwo na makegia. Ngai yake mahe ohoti ati gatagata-ini kamo guciaranagwo. Gatagata-ini kamo gukuagwo. Gatagata-ini kamo gutongagwo. O uguo muikaire the haha ne kuri ndagika record-ini handu ati niro waciarirwo. Na ne kuri second ira waciarirwo. No korwo they are not iro tondu ore nini. But there is a minute that you are born. Waciarirwo thaa 3 na ndagika 54. It is in the record cia madagitari. No matatindi ni makinengera mamuanyu. No korwo kwogire na dispute. Nirio ngiamenyira waciarirwo ndagika cigana. Nirio gakua. It will be in the records cia thibitari. Thaa iria wakuire. And akuri hindi ya kesa na ndiekire na time reke ngono korerie. Mutharabaini wa mundu ura wakua hakorwo handikitwo date of birth. Na nundu wa kugemereria gukania mutigaire andu mandikaga sunrise. Makandika ciaretwo 1963 mweri 27 wenana. Magacoka makandika sunset. Koguo thairi mweri uria waciarirwo na mwaka uria waciarirwo na muthenya uria waciarirwo ni important in your life nginya we mukuo. Dako bring kohegeshima time. Gaya kohe time ya guciarwo itari within your control na time ya gukua itari within your control. No agakohe time ire ogutoro waku haha gatagati. Nayo time iyo neyo ihuthiragwo ni thu gukurehe thi kana gukugwithia. Mundu uri ungikonina guku thi ti uri ungikubutithia wira ni uri ungi abuse your time. The greatest enemy you have is someone who abuse your time, because you live in time for time about time. You live in time for time and about time. The greatest enemy you have is the person who can abuse your time. Modo akituma ndogo nawe Miriam ako promise kukuhikia miaka 2 na aguthiururukia gukomeka wa yothe agikuonagia andu ati ni date mwaka wa keri agutege gukuhikia agutera miaka 2 in your time na no Ngai ugaguteithia kurikava. That's an abuser. Mundu to ciagireire kwambo mutharabaini arafu andu metoma muhure na mahiga hau iguru kaba mundu ngiyaga kuo gaka gaku no ugure kangi umuthi no mundu ngiya your time ayatha habu yaku muhikitoyo angiingira maicaini maku occupy ndakareka kama uhikanie ndagakuhikira ndagagutwara kwao ndagaguciarira na ndagakua. Ino ni othwiri anene in your time. God bless you, Miriam. The worst enemy in your life is who? No, one who can abuse your time. Kwa hivyo msicheze na wakati wangu. Sasa ukifanya kazi nilipwe. Na mtu akifanya kazi getongogi othe kirutagirwo wira ni mundu na gitimurihe. Ucio niwe mundu uria muru guku thi. Tondu ni abuse your time. Mundu ngithikiriria ngihunjia hunjia thithine na ndahothe. Iyo ni thu ya JJ. Tondu mundu othe urathithira ni entitled kuri yake. Mundu ngikwita akohe wira acoke agwakinya hindi ya marihi etwe busy is an enemy of your time. Ekendengera hanini ngoma riria amenyiri oguo akimenya kiri ari tunyaga andu ni time na nginya utoro-ini waku kiri ari guthukagira ni time ihinda riaku no horo wa gukua prematurely is time stolen ni mahinda maku maiyago teaga guona nyoko tone matuko maigi ngoma kamenya oguo
kamenya wena principle ya gutura muno na kiagetha principle cia kugera rungu agutunye miaka yaku ndenda mundu umwe na moko makioete iguru uge my time is my time uganage koyo no ndware me muci ihinda riakwa ni riakwa miaka yakwa ni yakwa ndio shaitani aikaraga na kunoro to handu mwire shaitani miaka yakwa rekia kitu kia mbere ukienda kunina mundu guko the frustrate. Oh my God, frustrate arume aria makoroga methiri tendini atumia ao yakona guoya na mukania na kagiumagara te kumbwo mahuthagira method etagwo mahuthagira method ya gukuhingira makuhingira magu separate na anybody else negwa ku dominate. Okay, nio magiragia atumia guthi wira ndikwenda wira guku nikitarehaga ti tondu ndangenda gu supportwo no ne threatened kogwa akatunya mutumia time mutumia agakigira nyumba miaka 5-6 kamuthega acoka kahuruka mutumia ni atunyirwo time ya kumenya ore guturagwo ni atunyirwo time ya kumenya kwehiuria na kwebanga ni atunyirwo time ya kumenya gikomba kuingiragwo ore gukaumwo tha cigana ni atunyirwo time ya kumenya gukomba na kuriha ni atuikire kerimo kogwa kiria ngika no ikariro ta mukora na neo mambagia kwagana murume tari muthike for survival tukana thakena mundu thakena your time muthuri waku akugirie kuruta wera please muthaitha we nyihite twana muthuri na ne wega ne wathanaga kou kemwira muthe reke tuthiage nawe hari ugithia otherwise digage kigire nyumba na we nduri higa nduru wa gucongwo ungihuruka ne kuoma kogo sa pastor sa please wetikiri mutumia kuruta wera atio hau. Thank you very much, sir. Kitu kirio kitunyo goko thio koro we elephant. Tajira neki. Gutire kitu kiare kioru ta we stand for koro coke tu. No wate miaka? Na dimenya thirikari ya Kenya jina dia mundu cokere form 4 niki. Ekora no cokire thiri. Ote miaka? Ogethie mwaka wa mbere university aria mwekite for nao makorogo thadia makienda kuma wasted time goma nioi uguo na ni aguthukagira gicunje gia itena na ria miaka ya mundu agate thaicyo gwarume aingĩũrwo na haha maihenyainĩ ria recover time tondu rĩonire wĩra rĩa mbere tũthendi tũrĩonire rĩa mbere twokanĩire na indo ingĩ citwaranaga na mbia itugu muno na ndimenya nĩ kĩgĩtaga kĩngĩ mũndũrũme aona wĩra rĩa mbere ũguo mbeca cia mbere auma college ona kawĩra kega mbeca cia mbere cia kinya ciuagĩra ihũni indo ciho tũthiei ena mbia na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ haha ogakora mũndũrũme wate mĩaka 5 nacio haria kari araicĩra nĩ gũkũra ndĩrakũra mĩaka 5 nĩ mĩthi kana ona 20 nĩ ũkũririkana Fatuma na Nyambura nĩ mũrutwo gĩtwo wa Kinyi matũrĩa mananagia mũthuri homa mwĩtaga ũ finally akomire kũ ngito-inĩ atakiona mũhei wake ĩyo nĩ wasted time ndahoya mũthekora he mũndũrũme wĩ haha na life ni yake kwena Fatuma na Nyambura Ngai amaingate Januari ĩno negetha recover time recover you are okay riria mũndũ aingira mwaka so that I compress my message wambĩrĩria mwaka mwerũ there is confusion yani mwaka wakwa na twaruga mwaka ndothe mauga it's my year mwaka ni wakwa tugacoka December tugagukora uria wari na mwaka ni waku ona 2018 wari o waku no na andu aingi ndarora haha mari ona nguiria ndiramonaga nacio ucio ungi kogwo mwaka uyu no wao
ona 2020 igakorwo irio yao na nĩ hĩndĩ ĩyo rauga mwaka-nĩ waku nĩrĩo tahagwo nginya kanyamũrarĩ nako mwaka ũcio ũngĩ mwaka-nĩ waku nokerwo toreka tarandirikanagia hwaĩ-inĩ ndĩronaga social media-inĩ airĩtu atatũ mararĩ na mahiga handũ maikarĩte ũguo mohetie atĩ mũtungatĩri ũrĩa wamerire marahika mwaka ũyũ na nĩ December 31 tunataka huyo pastor aliniambia naolewa mwaka huu ena ihiga ati alinitabiria huu ni mwaka wangu wa kuolewa ndinahika kwa jina nĩrũratha ũranyaririrwo mũno ona nĩrũrahenirio mũno pastor ndarĩ na thĩna pastor ndarĩ na thĩna prophet ndarĩ na thĩna yes I told you ndarĩ na thĩna I prophesied to you it's your year mimi sikuwa na shida every prophet akoragwo hana midwife na midwife ndakohiraga ihua gũciarithagĩrĩra ũkire narĩ midwife ndangĩkũhira ihu nĩ rĩrĩa warehe maternity agũciarithagia koguo every prophet is a midwife ndakora mwaka ũyũ nĩ waku nĩ gũgũciarithia ndĩragũciarithia angĩkorwo nduma na ihu ndũngĩciara ona ũngĩkihĩra nginya kĩroko tathi ũtonye maternity ndagĩka ĩno wauma na mwana ũhũrĩre thimũ akorwo ndũrĩ na ihu ona ũngĩrara koguo tiga gũthiĩ ũgĩcambagia thibitarĩ ĩyo mũndũ athiaga kũu maticiarithagia mũndũ ndaikarire maternity yao mweri ndauma ũguo warĩ na kĩnda ũgĩtonya you must be pregnant for you to deliver nigetha mwaka ũyũ ũtuĩke waku ndamba gũkuonithia the importance of the time nigetha mĩũni ũgĩa ihu tũgĩkinya December ũkorwo ũciarĩte na mwaka ũtuĩkĩte waku you must start by redeeming your year wambagĩrĩria na gũkũra mwaka waku gũkũra mwaka waku na nĩkĩo ndakorwo tũrambĩrĩria na Joeli 2:25 come on read now na nĩngamũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono aya ndandorera Biblia ya Gĩthũngũ somebody in English the English version tũgũthoma cierĩ nĩ ũndũ wa gwetha go on please. So I will restore to you the years that the swarming Good. locust has eaten. At The years. No, you cannot say ear. Ear ni hii ya kusikia. Years. Uti mundu ina thina wa matu mari. The ears. Ears. Yeah, good. That is the pronunciation. The ears. Yeah. Thomo ogwere. So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten. Have confidence. Have confidence, sir. Don't kuga ears. The ears. Ear ni gutu, brother. You say ear. Ears. Okay, go and read now. So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten. Tathikĩrĩria. Biblia ya Gĩthũngũ yauga ears. Na ya Gĩkũyũ yauga nĩ ngamũrĩha imera. Ogwo imera nĩ mĩaka. Ai. Kĩmera kĩminaga a year. It's a year. Kĩmera nĩ mwaka. Nĩ ngamũrĩha mĩaka yanyu. Tathikĩrĩria. I restore your ears. Koguo it's your ears. Nĩ mĩaka yaku. I don't know where you are getting me. Nĩ ũkarĩhwo your ears. Nĩ mĩaka. My own ears. No mĩaka ĩyo rĩ. Kwa ihinda ndĩrarĩ yakwa. Ĩrarĩ ya igunyũ. Nĩ igunyũ iroete. Koguo niĩ ndironaga kĩndũ. Atĩrĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũkorwo waruire 1991. Na ũgĩũka ũkĩambia wĩra. Ohana mũndũ ũroinagĩrwo nĩ John Njagi. Watemirwo ũkĩte Nairobi ũkiuma nĩ woĩ gwetha mbeca. Kũrua ũguo. Warĩ Nairobi. Mwaka wa mbere wa wĩra waku wendwa ũrĩrĩire warĩ moko-inĩ ma nyamũ. Ciĩtagwo igunyũ. Read brother. Na nĩngamũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono. Nĩ itono ĩkoguo. Itono. Na ndahi. No gagĩta gĩtono. No gagĩtwo gĩthũire na ndahi.
na ciana cia ciehuruta tiga toguo kwanja mundu aroka na ciana kihuruta kahanaga atia aroka kinya na ciana mwaka-ini wakwa Marie. tari wake na moka na ciana kuria mwaka wakwa uguo ni kuga naite wanu warua naite tu ukianjia wira ndahingiria naite thirio kiruta ungi itono ikiria kuma naite fae ciehuruta na ari ake na ario makioerera miaka yaku 20 you are 20 years dore warira ikoragwo moko-ini ma igunyo ikoragwo moko-ini ma andu ikoragwo moko-ini ma mirimo ikoragwo moko-ini ma thiri. You don't have your ear. The more akura the more asongiha, the more akura the more ate shape nyama cenjagia gusaga ngingo gacuha maitho nya magacuha kana tokurira kandu muhutie ni mundu haha kaga kinyama goko gukahunjika ndarorira mami tuhurukite nake uguo gwakwa gicagi ndiramurora eta cross range na mami ajiarira na miaka 46 ndiramurora wega mutumia ndoyo uri ari muthaka ndirarora mutumia ucio ndamuria kawi murakara aranjuria niki mutumeria wiki nita murakaru ndiramaka muno ndamenya oronanie tondu one thing ni ndiyendete muno ni ndi tuthuri turia twiyendete muno ndathige cicio-ini ndarora ati kwi matuko ngaharuka noguo kwana gitari nguni kweregire urona thamo nguni kwa yeregete gethero ya njagi kana mutu ungi wagite nguni kwa gethero kimuca kwe kina iratathi na ngoma ni oi that time thoko yaku gakorwo ihinge. Your market will be closed, your energy will be gone, you will lie ukarira na andu angi ukarira hihi na ciana ciaku kana arata kana mbia iria wathukumite nikio ngomekeraga effort kuineana miaka yaku kuri itono na ihuruta nigetha ka frustrate your time of dire need. Kogo January ino to haha we are starting by redeeming our year. Kwamba gutunya na mwaka witu kuri itono kuri dahi kuri bare ya kehuruta and the family should vacate. No kono dokimenya matuko ne mayagwo. Isaiah 38 verse number 9. Bishop, Bishop, allow me to read this thing in English. Lead. This scripture. So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust. Ate Sure, the consuming locust. no. Sure, the Tasicokera rigi. The scrolling, the crawling, the swarming locust. Swarming ne iria ciokaga ihana jeci sige tutu. The crawling locust. Na iria ingikurumagira thi ikarira kuma gitina-ini ikarunda. The consuming locust. Icio ne iria cietagirira magetho rindi maciarwo iga consume wakinya mugunda you don't have a harvest. And the chewing locust. Icio ne cia guguthirike tondu ichiwaga ikororete oguo ni gwaku ya chiu ikororete oguo hatire kindu yongerea na Biblia ndirauga ia yauga years miaka ti omwe ni miaka iretetwo leke jiarithani uhoro ucio na Isaiah 38 verse number 9. Oyo verse number Isaiah 38 verse number 9. Oyo niguo uhoro uria Hezekia muthamaki wa Juda andikire ahona hindi ria ari murwaru. Listen to me. Oyo ni mundu wakorwo ni munabii Hezekia muthamaki wa Juda. Nerwo wigaire andu a nyumba yaku ni gukua urakua. There is no time. Ikandara imagine ukoretwo ni mundu wi murwaru gitanda-ini hakwira ni uri thimu ya mwarimu. Hura tona ciana mutionana. Hurira mwarimu akone ciana. Mwarie na thimu to matigo gukora muoyo. Okay? Edara kuhoera mugorire prophet is a midwife. Acarithagia kiria kiho. Ndomireri ni gukua. Hura thimu warie na mwarimu kone ciana. Mamu anyu okorwo ni ari thimu muhurire tondu nderwo ngwire ni gukua urakua. You are dying. Hatiru tuki. You are gone.
you are gone. Can I tell you something? Miaka ya Hezekia gũkũ thĩ ndĩarĩ mĩthiru, no na kũngĩkinya kwarĩ yarĩ mĩthiru, nĩ kũrĩ mĩaka ya bonathi ya mawega make yarĩ store. Yes. Na kaingĩ akoragwo kĩndũ arĩmi maiyagwo nĩ bonathi ti makiro kĩũĩ kiro kĩrĩ na kakandi bonathi nĩ oiyagwo. Hezekia kwĩ mawega maingĩ mũno ekĩte na kanitha wa priesthood. Januari ĩno niĩ ta bishop wanyu ndĩramũringĩrĩria kwĩruta gwĩka wega. Ĩkaga wega kaũndũ kau gatiũragĩra, ona waga kĩndũ gĩa gwĩka wega nakĩo aria wega. Just be good. Wega ũcio nĩ ũrĩ account. Na ndamũbundithire hĩndĩ ĩngĩ haha ngĩmwĩra nĩ wega kũhingũra account ya tha. Account ya tha ũgaikagia kĩndũ, ũngĩaga kũhe mũndũ kĩndũ mũhe kiugo. Ona Gĩkũyũ kiugaga kanua kega gakĩrĩte kũhe, rĩgacoka rĩkauga ritho no rĩkĩrĩte kũhe. Nĩ mũranjigua? Rĩu tuĩka mũndũ mũnyariri na tiga kwenda o weka wega ũkarĩhwo. You must be paid for anything good you do. Ndĩrarire kata Hawaii kwao nĩ na gũkũ gathuke mũndũ Nyĩrĩ, ndũngĩhota gũkua mũndũ karati na gũkiura na matatũ nĩ ithirire ũmũkinyie Thĩka ũtamũthĩnĩtie tondũ nĩ mũndũ wa nja. Ũngĩmũkua mwakinya Keno mwĩra mũkerũre nĩ wĩkire wega nĩ kũmũteithia, no irĩhi rĩaku nĩ rĩaigana wĩ mũrĩhe. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkaneterere kĩndũ kĩngĩ, warĩhĩirwo Keno. Nĩ wekire wega no nĩ warĩhi. We angĩkorwo no nginya wateithia mũndũ akũrĩhe, igai rĩaku nĩ ũrĩhĩirwo gũkũ, horo waku nĩ mũthiru wa nyoike. Ũngĩhũrĩra mũini ũtarĩ na mbia keyboard, I know you are a very good producer. If you produce somebody nyĩmbo ciake tondũ ndarĩ na mbia, ũcoke ũtinye gũkũ kĩmũthĩnie na thimũ ngora Bruce Spring ngora tondũ nĩ ũramũhũrĩire nyĩmbo. Nĩ wega brother, no nĩ akũrĩha. Kwa Ngai ndũrĩ kanyamũ kangĩ. Warĩhĩirwo buru. You received your salary. No ũngĩtigana nake athiĩ wanyoike account-inĩ yaku ya tha, kwĩna mwaka ũngĩ. Ona mĩaka yaku ĩngĩthira, you still have a produce. Hezekia account-inĩ yake yarĩ na kĩndũ igĩte akĩ-withdraw. Rĩrĩa erirwo nĩ egũkua, erira mũnabii, thank you Mr. Prophet. God bless you Mr. Prophet. Thiĩ wega ũcio gũtũmire tũrũgamane kiasi. Akĩoya kandi yake ya ATM agĩteng'era ATM-inĩ agĩikia kĩrora balance. Ũguo erire Ngai ririkana mbura njurĩire keca-inĩ Kayole. Taririkana kanitha gwitũ ndarĩ aca kũrũgama kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Taririkana ndatũire ndĩ wa security ũnini wakwa ona nĩ nduragwo nĩ magũrũ nĩ kũrũgama kanitha-inĩ Ngai. Taririkana magũrũ ndanathiĩ ciũngano kahatia. Taririkana mbeca ndanayahunjia. Taririkana mĩhothi ndanaruta. Taririkana icunjĩ ciakwa cia 10. Taririkana nginya bani ĩyo ĩkĩgongona-inĩ ũmũthĩ kũu nĩ ndagũrire. Hĩndĩ ĩyo nayo balance yake nĩ hĩndĩ ĩrĩa print statement printing harĩa thĩ hagĩũka total balance 15 years. Yes. Mũnabii enjĩra akĩinũka akĩrwo tarũgama he kanyamũ ka mũthuri ũcio gakũriganĩire twĩ nako account-inĩ yake. He kanyamũ nĩ thaburia yake tweka aikia kandi yake oria statement twanjia gũtararĩ twakora gwĩ kanyamũ ka mũthuri na kanyamũ ka mũthuri tũtingĩmũtunya. Ĩcoka kuo wĩra mũthuri ũcio atĩrĩ ena balance ya mĩaka 15. Yes. Nake Hezekia akiuga mlikuwa mnataka kuninyang'anya akiririkana ti Ngai thĩna nduma Ngai. Nĩkĩo tũrathoma verse 9 ahona akĩmenya thĩna nduma Ngai akiuga atĩa verse 10. Niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ o hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩria rĩ. O hĩndĩ ĩrĩa matukũ maigananĩria. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ngoma atunyaga mũndũ mĩaka maita merĩ kana matatũ. Nĩguonete kana kanini haha kairĩtu kau no gotĩkĩre tũhunjie kana nĩ getigĩrĩte maũndũ. Ukaka mam kuja mami kuja tuhubiri. Good. I love your confidence. Come usiogope
kuja ukana mamu wao, kuja na mama ukai na nyina, ukai usiogope mami, kuja mimi ni bishop santi na wana kaile tu gaka karetigira, kuja mama, kuja ya kuja na uka ke gomenyeria magongona ine getha mamu anyona ke agutwara kundu kungiri kamura wana wone tio magongona ne bishop karahaha citore gwatagira kia hinya cimutikorera irabu-ini wana kaile tu gaka kumarira kalenda ya nyina gikuja kia miaka yako korwo ni 70 yandikirwo hindi waciarirwo this written. Okay, na ikorwo nyina damis karejire kana gaka the very first attempt ni kurutwo nda. Oh my God, thina uria munene muno wa gukubura kuwe ni kugiria mamu wanyu conceive riria utariho kuongere moguo a conceive kana gaka kage kuma nda ya nyina kaume na nja miaka yako itaragwo hindi yo na igakorwo fairo-ini ciakwa Ngai uturo wa mundu ucio ni miaka 80 ni miaka 100 nayo effort yoria muru ni kurenga kuma thaa ici nginya riria kairitu gaka kaingira adulthood ngoma ngire mone gukoragira haha ndagakahutia ringi etagirira riria ke prime riria kaheo degree riria kahika prime ni kuga atia riria wiho riria ariwe githii kiria kirathia riria ariwe atiriu ni kaiji gaku karacina atiriu niwe wirima niwe riu hiti hindi yo niriokaga agagukua we prime mwathani roturia kairitu gaka matuko maiki na miaka yako ndikaiywo ni ngoma. Amen. God bless you. Did you see that? Rukana gaka at this age ngoma ngira mwone ko karekie teenage ndangikahutia ringi agweterera prime time riria forori society riria nyina riria ithe riria showe riria kanitha yatuika expectant nako hindio mwike prime riu ihinda riri ndenie niro ihinda ria thu ciakwa cia gikuo. This is my time when I'm discharging heavily riria ndira deliver ino niyo time ya kuninwo ni thu akoni unyendete hoyagira. You don't know your time ya pastor sir. This is your time to be attacked. This is your time to be attacked. Dara ejisia do igeme prime. Merogeno ni hidara kuru ya kungengana na tho. Wara this is your time for enemy. Na no eka komenya oguo. By the way, priesthood ni kari ado ige haha neria prime. Neria reu mura expect. Neria mura rira giuthi. Neria mwera niwe. Na ndamwera kaundu kamwe. Gotire ndege egwaga iriera-ini. Ndege egwaga during take off and during landing. Na nikaiguaga ate kumbuka na ndege niyo the safest means of transport. Ndege egwaga kiumbuka. Mapilot mange miscalculate. To mathia makiaragia. Na speed ya yoburaga Airbus. Tio yoburaga Boeing. Ocio gwo cionaga 777 7 yuaga 40k 8010 o ndege uria yombukaga kore thia kilomita 240 nigetha yoe pilot ya ngeriganirwo ndaima na Boeing tondu iratindite na Boeing amyombukia na 170 ni mwathira hane hoko mataimagira when you are already peaking, when you are at the peak. Ndenda kwariria mundu wothe ureigua ni hindi areoya hindi ara peak ni hindi ndenda kumbuka. Show me with your hand you are picking time. Ara me time ini igagwo kothi then no nginya weke o miaka yaku no nginya mimenyerere muno riu no nginya mikure thie na mbere guthoma. Nie ne kuga ndoigire u o hindi iria matuko makwa maigananiria ri o riria matuko makwa maigananiria ri niguo nguthie ndonye ihingo-ini ciakwa ngoma niguo nguthie ndonye ihingo tathikararia ti ngotha gothe kwa ngoma ti konok neguthie ndonye ihingo ciakwa ngoma ndonye kuo ndirenda kumenya kana kuo kana erotha kana korwo twakigua uru mwere kana tukuingirania nake kana ekuma nyume mani ati ni nguingira ihingo ciakwa ngoma njeke atia ndimutunye matigari ma miaka yakwa ndimutunye matigari maria enyurite ma miaka yakwa aterere one Hezekia atunyetwo aigana. Am I talking to a church?
Ndariria kanitha we muoyo. Hezekia agera igana 15 years. Eko ndagerire. Eko ndagerire. None ithe to kuhuruka. Amwanyu mwaga gukura miaka yanyu. Ge gutura ge karugano. Ori mwaka yakwa. Oyo. Oh mwaka huu. Ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu. Nitabarikiwa tugatungana na wewe Dithemba. Ohana oria. Wajirie ko ni mwaka utaugirite. Urauga ni waku utaukurite. Nekinya wambe utonye kou kuriku kwa ngoma. Omure here I am. Miaka yakwa. Ona tigana meigigiro oyo 2019. Kiria kiayo woire. Kana nenda geka ikomisha 2019. Nejiga nuko ndwaria. Ndeka ithano nejiga nuko njuraga. Cia 2019. I was telling you something. A friend of mine urathire Kinyothi some 2 years ago. Ura Kinyothi mejaga mundu makamo moyo oguo. Akihutia haha kakingo-ini akigua hena kaoibo hanini oguo tu. Kimura handa igua hena kanyamu. Ginya mwene koiba ndoi. Ginya mwene koiba ndoi ni haibu. Koigua hena kanyamu akiuga ne guthikororwo. Agegethi thibitari. Haga kani. Gwiko biopsy ni cancer na stage 3. Na ginya ndoi. Tondu reke ije muraga undu kamwe. Otora fanga birthday. Na ndako hujiri hedi ya kesha. Ukafanga birthday. Pastor Sir James. Lile wena time fundithagia maundu maya. To maundu magini join ni oe. The horror no fundithagia Bishop Margaret. Horror demon and demonology. Oh yes. Demons and demonology. Ora irutaga wira. Otora fanga birthday. Atene ya mweri 13 March. Oguo no oguo ngoma ifanga go horo waku. Tene wana moiretu uyo. Oyo tokaringa mweri 15 wetano. Na no cigukirire mweri ino enge yothe. No mweri cio 17 wetano. Muthenya ucio thiini wa mwaka waku ngoma ni cia dedicateire. Wena wetu akurire mwaka. Oh ni na ndagika ciaguo. Okore wothe na mathaa maguo. Okore na motuko maguo. Oh ni na uikuruke kwa ngoma mutunye. Mwaka uyu na ndagika ciaguo ciothe. Cietagwo monitoring demons. Na korwo ciugitire gwaku gugatuo no gugatuo date iyo. Kai kwagita gutua mekereke yothe niki kuratuirwo ira. Niyo yari appointment with the enemy. And I taught you again. Ndirakorire tire hindi ya kesha. Niki kingituma ngari ume haha Nairobi. Ekuite andu 60. Yage kugwa kino. Na ndereba no ucio. Yage kugwa Naivasha Kinongi. Na ndereba no ucio. Yage kugwa Girigiri. Na noyo. Yage kugwa na Ikuru na noyo. Ethie kagwe kogero. Yurage andu ciothe. Cietagwo monitoring demons. You know how they do? Maroraga ngari neo. Ngoma icio to ni cirirwo ngari eno muthe no nginya egwe. Daimon ore amurirwo wira ucio. Ekaingira ngari iyo. Na ndio ore ndika ndimufundithio horo wa gukuraga. Oh my God. Wakira rucini ndoinaga rwimbo mwegei wa njorogoro araini ne nderathimira muthenya uyu. Na ndauga nguthi na njoke. Ndui kuragire kinya muthenya ukakura rucini. Ukakura. You redeem your day. Tondu ciekaga oguo then you are art kana then you understanding ya demon na demorology. Ngomere ndiraga na mohikiti we ndiraga na mathiko. Asa ni tofauti department tofauti. Na ngoma ya mathiko ni koragwo iri tondu gakorwo serious muno. Kiro ngegeria kurehe mathiko ino mau no haro. Koureke kurwo. Otherwise mundu cio ni muthiru. No yo hiki eragwo haragania. Nikio koraga mundu akua Tuesday na gathikwo Monday, thiko ithano na gutire kindu gitakoneka mathiko-ini. Hama ya andu ngiri na ite ciothe igakinya tene na sauditi horaga na generator ndikaga na mai makwa me makinyu na mandu akoruga ona ninyu metagirira mume irima-ini muke irindi na gutire kindu kihingicanaga mathiko-ini ori na ne thiko ithano marabangirwo. Uhiki wa ubangagwo na meri 8 na muhiki no agacererwo na ngari yo muhiki no igathuka na yarugamiririe gakorwo ruiro muhiki akinyite na irio itikaigana na thoni no makaurerwo hama ndinoka imwe. Eo ngome koragwo igairwo confusion na make sure muhiki na muhikani macokaniria hau. Make sure na macokaniria
na nĩ macererwo makora pastor mũrakaru nĩgetha maribiku na magenie kĩgongona kĩo kĩambĩrĩrie na ngũĩ kĩambĩrĩrie na marakara kuma kĩgongona-inĩ na macokanĩrie hau mauma hau marũwe nginya same night ũkoraga nĩ mũthenya wa mbere na mũhiki arararumu ĩngĩ ona arakarira kombore ĩngĩ ndũkũngia niĩ hathi reception mko na room na me honeymoon mko na room ararerea na mũhiki ĩno mambĩrĩria hau ũguo makansora nĩ tuona wĩra uago thimo haro kũu nĩ kwa Inoro no jarie na Mansai mũthuri wakwa rĩ mambĩrĩirie that day nacio ngoma igakorwo cerehe ciĩtagwo monitoring no nginya wĩrute gũkũraga thikũ ciaku ndakwĩra mbathi ĩyo rĩ ndĩnagwa gũkũ guothe njĩra-inĩ tondũ ngoma iria irarora mbathi ĩyo irũngie harĩa mbere ĩkarora ũguo ĩkona harĩa he mũndibora very serious mũhoi ũrĩa matha mbathi ĩyo ndĩngĩrũndwo matha ha hau tigana tũrorei mũrorei nginya harĩa ariumĩra cirioka kũrorera rĩ kĩnũngi cikarana ndarĩ arau na ndĩngĩrũndwo eho ndarĩ arauma ciakinya Naivasha cietereire aracukĩra hau imĩrũnda harĩa mĩrera ikona ndanoima agakinya Naikuru ndarĩ arauma harĩa ariumĩra cikenda kũmĩrũnda hau mbere hagakorwo stage yo umĩra haingĩra mũkũrinũ mũhoi Ngai cikauga haingĩra ũngĩ ndĩngĩrũndĩka haingĩra mũkũrinũ hau na nginya Ndarama ciathi kĩgoco ndĩngĩhutĩka tigana nayo tũmĩrũmĩrĩrei mũkũrinũ agathiĩ akaumĩra Sariga makauga bas ĩno ndĩkarekwo ĩkĩre Shangang'wan ĩtarĩ ngũthe rĩu ĩnini andũ acio hakaingĩra mũhunjia tuga kagũthiri atĩa rĩrĩa ĩrĩthira andũ acio tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ngai rĩrĩa mahĩngĩcanire na Kaini akĩra Kaini thiĩ Kaini amũrire mũndũ wothe ũkanyona nĩ akanjũraga nake Ngai akĩmwĩra ngũgwĩkĩra rũũri ũrĩa ũgakuna ndakana kũhutie rĩrĩa mũndũ ũka thĩinĩ wa wĩtĩkio Ngai amũmakaga na rũũri rwa thakame such that tũkĩhutĩka. Amen. You have a mark nginya rĩrĩa we mwene ũkahura. That's the time you are gone. Rĩrĩa ngari wĩrĩ thira andũ acio mena rũũri ĩgaragaraga kahana mũkebe wa irio. Monitoring demons. Na nĩkĩo ndĩrakũbundithia Januari wiki ya mbere tiago tindo kiugereria na mwaka wakwa rĩu no inegene tarĩa DJ iria chiki DJ it will become your year when you redeem it. Yes. Ndaugire kũharũrũka kwa ngoma ihingo-inĩ nyingĩre kuo mĩaka ya ũirĩtu tondũ nĩ mabangĩte mweri 13 nĩrĩo ga surprise wa ndagĩtarĩ na nĩ maendetio nĩyo ngoma nĩ ciũĩ ũmũthĩ mũkeni mũno nĩ ciuga reke akene tu no Valentine mũthenya wa Valentine nĩko kadeti ga kũmumania mũthenya ũcio mũthenya mũno nĩguo agetwo date na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo akaheo mũcere na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũkamũringa na pressure ngoro ndagokĩra ahoja kwa joy nĩ maramenya nĩ mũhonoku na ngoma ciendaga gũkũraga na gĩkuũ gĩa thoni macaria nĩgetha harĩa tũgũgũkorwo kuĩrĩire ho ndeto icio ko injũru mũno kũrĩa ũrakuĩrĩire nĩgetha social media maandĩke ũrĩa wothe mekũhota tathikĩrĩria mũreka ũndũ support ĩrĩa ndĩramwĩra